Nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Maandamano kwa hakika yamekuwa ni kibali cha mauti, uharibifu wa mali na kadhalika. Lazima tubadilishe system. Na tutire na pesa no tuhoe koro alimu no metikira gutuigua mareke ciana ici thome wakaithia twethe pesa tondu ciana ici moga ni gucicokia mucii. In fact andu aingi ni mekuhaica press tondu phase 1 ndirahota gukinyaniria kuria guothe gwatanyitwo. Ni turi na second phase iria turekirire thiini wa budget ino. Aciari atumanyitite o ni ngurudi twinyitire na winyitire ngurudi ndungiende thenge koguo watho ucio ungihitukio ona ithuĩ twi ciana ciao no tukene. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Munini wa President Professor Kithure Kindiki ni agithĩtie kĩene mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ akiuga moritũ marĩa magomeire bũrũri matingĩninwo kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano ĩyo. Kindiki oigĩte mĩrũrũngano ĩyo ĩrathiĩ na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene ya ikuũ na indo cia mũingĩ, akĩorota ateti arĩa makoretwo magĩcogera mbeũ njĩthĩ acio a rika rĩa Gen Z. Hamwe na ũguo oigĩte ta thirikari nĩ meharĩirie gũthikĩrĩria makaya ma andũ acio ethĩ. Andũ 19 nĩo makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano nao makĩria magana matano magĩtigwo na nguraro kwa raia kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos Kamba-inĩ. Nataka niwahakikishie vijana wetu katika taifa letu la Kenya, tutajitahidi kusikiza maoni yenu na kuyatimiza. Tumesikia mnasema ya kwamba mungetaka mambo ya ufisadi yapungue na wizi wa mali ya umma. Mumesema mungetaka tuwe na heshima kwa wananchi, na mumesema pia vikosi vyetu vya usalama mungetaka viwe na uhusiano mzuri na wananchi, visidhulumu wananchi. I am here to confirm to you, we are taking that input very seriously. We are listening and we are going to reform as much as we can to make sure we align the governance of this country with the interest of the public, including our young people. Tuingire magoti-inĩ kũrĩa kwĩrwo 19 arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano kũrĩa mwena wa Karau. Rũciũ nĩguo makamenya kana nĩ makarekio na bodi. Kwĩrwo acio makinyirio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Karau Judy Constant Thuku, kũrĩa othe mareganire na thitango icio, na mwena wa thitango ũkwendaga mahingĩrwo kwa ihinda rĩa ndukũ 21 ona gũtuĩka mokiri ao Nderi Ndĩani na Kĩrago wa Thũta nĩ matetire ihoya riu. Ndio na kurero uguo umwe wa kwĩrwo ciana erekirio kuona ndakinyĩtie mĩaka 18 igoti rĩkĩmwatha ona kĩagekinya mũthenya wa rũciũ igoti-inĩ. Kwĩrwo acio riu mekũrara rũmande thero-inĩ cia borithi kũrĩa Karau ũndũ ũmwe na njororoko. Tuthie gĩcũa-inĩ kũrĩa atongoria a ndini ya Gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Mombatha moigĩte mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rĩu nĩyoete mwerekera mwerũ na ndĩrĩ na thayũ ũcio mũingĩ. Makĩaria na andĩki a mohoro o ningĩ nĩ makũmithĩtie mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya gwetha maobitha borithi makaratha na kũraga Kwĩrwo. Morĩtie President William Ruto abuta wĩra Murkomen makiuga ndarĩ na ikĩro cia gũtungata ofici-inĩ ya ngathĩ ĩteyo ya igoro. Mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis Monday nĩ aratarĩria. Atongoria aya makĩaria na andĩki a mohoro moigĩte rĩu mĩrũrũngano nĩ ĩcenjetie mwerekera na ĩgatuĩka ya ikuũ na wanangĩki. Kwa jina ni Sheikh Khalifa Muhammad. Maandamano kwa hakika yamekuwa ni kibali cha mauti, uharibifu wa mali na kadhalika. Lazima tubadilishe system, namna ya kufikisha ujumbe na malalamishi ambapo kwamba wananchi wako nayo. Atongoria aya nĩ mathiĩte na mbere kũmenereria atongoria arĩa makoretwo magĩikia ciugo nditũ cia gũcogera mũingĩ. Na wanasiasa tunawaambia, tafadhalini, nyinyi mko katika usalama, mwalindwa na walinzi binafsi, mnasababishia vijana wa maskini, vijana wa walalahoi, mama zao kumwaga machozi
na kulia. Tunawaomba muache uchochezi, muache maneno mabaya, muache fitina. Hawa vijana wasome, watafute kazi, wajitafutie riziki. Mwineno wake Sheikh Hassan Omar aroiga mirurungano ino ni itonyetio siasa. Si maandamano ya vijana tena Gen Z, si kweli. Ni maandamano ya wapinzani, kwa sababu imeonekana viongozi wa kisiasa na hata jaji mustaafu alikuwa kwa ndani. Utasema yule pia ni kijana. Bona ile mambo yao walikuwa wakisema ni Ruto must go na one term. Bona ilikuwa ni hiyo kama si siasa. Oho ni moigete Akenya mena kihoto kia mirurungano no mafatie guthingata thayu mirurungano-ini yao. Hatukatai maandamano, ni haki ya kila mtu. Serikali inastahili kukosolewa, irekebishwe na watu wazungumza na fanya maandamano leo kufanya. Lakini sasa maandamano ishakuwa ni ya vifo tu, hakuna maandamano mazika kwa kheri kabisa. Maandamano yafanyike, yule ambaye hataki maandamano aende na ile shughuli zake, mwenye anafanya biashara yake ile shughuli zake bila kuwa na shida yoyote. Dunia mzima maandamano wanafanya. Watu wengine wanafanya maandamano wiki nzima, lakini haguswi mtu wala kuku vunji mguu. Lakini sisi ustaarabu ya kufanya maandamano hatuna. Igoro regie miario ya minister wa ugiteri wa thiini newe Kipchumba Murkomen kuria ararutire watho wa kurathana kuraga atongoria aya moigete Murkomen afatie kufuto wira. Nani mwenye akili timamu atunga mkono sema kwamba piga mtu risasi huwa? Tunasema kwamba hata kama inawezekana atolewe kwa ministry apeleke mahali kama sio kufutu. Hadoine ha Inoro FM kumago ko gicwaine county ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Tuthie kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria riri arutwo maracoka thukuru thutha wa rutha runini. Aciari ni morĩtie arutani anene kumetikiria marehe bithi na matina kuria mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu. Aciari moigite mari na ũritũ wa kĩmbeca kumana na kwambatĩra kwa garama ya ũtũũro maranĩirie na mwandĩki witũ Salome Murugi. Makiaria guko Eldoret county-ini ya Uasin Gishu, aciari aya marauga ati muturire ni murito muno na nikio matanona mbeca cia muiganire cia gucokia ciana ciao cukuru, na uguo makenda maheo ihinda ria kuriha bithi oro kahora ororira ciana ciao irathie na mbere na mathomo. Na tutire na mbeca no tuhoe koro arimu no metikire gutuigua mareke ciana ici thome wakaithia twethe mbeca tondu ciana ici moga ni gucicokia mucii. In fact andu aingi ni mekuhaica pressure, ni mekugena mathina maingi. Twahoya koro arimu no mutuigue mutuitikire tu mureke ciana ici ithome mutegucingata nigetha nake muciari kirio na ri giki nini agagikia o haria maica ni marito gutire mbeca no tukugiginyana nigetha tukihota gucokia ciana thukuru tondu ciana no nginya ithome na maica mari uria mari. Amwe ao ara ni ahuri biacara marauga ati mawira mao ni macokete thi muno, na uguo makoria thirikari gutacukia makinya maria magirire niguo kuerera utonga wa bururi uyu, undu uria marauga ni uguteithiriria kuerera biacara ciao. Biashara nayo iko chini sana, sababu tunategemea tupate kidogo, hasa kazi yangu yenyewe nafanya hii kazi mimi ni mtu oka, lakini sasa hizi kuma kaunti ya Uasin Gishu jitago Salome Murugi. Na rĩu tuthie kuria ciikaro-inĩ nene cia utuĩria kana cia DCI kuria munene wa mboto cia utuĩria DCI Mohamed Amin araruta ndũmĩrĩri kuri andĩki a mohoro. Reke tuthikĩrĩrie nĩ marĩkũ aroiga. Serious injuries, some life threatening. Every life loss is a tragedy that shakes the conscience of our nation. We mourn with you and we remain committed to ensuring that justice is not only done, but is seen to be done. No family should ever suffer such pain under the pretense of protests or the breakdown of public order. We confirm that what began as peaceful civic education in certain parts of the country quickly devolved into orchestrated violence. Intelligence and arrest records reveal that some individuals with specific instructions to attack public institutions and security installations were ferried in unmarked vehicles from particular areas that security agencies are currently looking into. Our investigations have unearthed a series of deeply troubling incidents. There was widespread destruction of critical government infrastructure,
such as Kikuyu Law Courts, Kikuyu government offices, and multiple police stations, including Olkalau Police Station, Dagoretti, Gajui Police Post, and Kamukunji Police Station, amongst others. Several firearms and police equipment were stolen during these attacks. Aya, ucio ni munene wa mbuto cia utwiria DCI Mohamed Amin akiruta ndumiriri kuri andiki a mohoro mangi maingi maria ekwaria ni kumamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tukiamba guthie na mbere ni ati thirikari kuhitukira ruhonge rwa urimu wa irio na mai ni yambiriirie tabarira ya ciringi bilioni 1 kuria mwena wa Maragwa Ridge na kineana miberethi ya itena ria mbere ria tabarira iyo. Mubunge wa gicigo kiu Mary Waithera wa Maua oigite ni kiriko kiria President William Ruto eranĩire mwena ucio toria mwandiki witu Joseph Wachira aratariria. Baruko wa matura Karudo ma Maragwa Ridge kaunti-ini ya Murang'a ni kumwe kwaraga na njira nene na aikari magatangĩka nĩ ũrĩmi kuona rũĩ rwa Maragwa nĩruo mangĩrĩma naruo ĩndĩ rũrĩ itĩna iraya kuma mĩgũnda mĩingĩ mwena ũyũ. Aikari gũkũ Maragwa Ridge matũire makaire thirikari mateithĩrĩrie na maĩ ma kũrĩma, na rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri eriga mwena ũcio akĩmerĩra mĩberethi ya kwambĩrĩria tabarĩra ĩno, na rĩu mĩberethi ĩyo ĩkinyĩtio gũkũ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua. President ni ahingia kiriko giake gia kurehe miberethi ino iria ihuthirite milioni 5 na no nyende kuga no kamweke kega ga kuira andu a Maragwa Ridge tondu phase 1 ndirahota gukinyaniria kuria guothe gwatanyitwo. Ni turi na second phase iria turekirire thiini wa budget ino, na kwoguo area iria citekuhutio na itakinyiritwo ni ndera andu aitu metikire kugia na wetereri, na ni ndirona no hari kinya tuthie phase 3 nigetha mai maya maime kuria Kabiti mahote gukinya kuria Kitune. Mieri 3 igiuka tuko tucenjetie Maragwa Ridge na itura ria Murang'a ugatuika kundu kungiuma irio cingihonia kaunti ya Murang'a na matura mangi. Riu tungiona mai ni tukuhota nginya gwikira ciringi muhuko witu. Tungiona mundu wa gutuhurira theru he theru ituthumburaga muno mwena wa Maragwa kuria ruini ono muthi kuria andu matanoka ni tondu wa guikaria irio citu. Kwoguo tungiona andu mangituingatira theru icio no tukene muno thiini wa Maragwa Ridge. Asante sana. Munini wa county commissioner thiini wa division ya Maragwa Joshua Okelo akiuga riu hatire na gitumi kiiganu kia andu ethi kwĩingĩrania na maramari, akimoria macoke mĩgũnda-inĩ marĩme irio cia kũrĩa na cia kwendia. Haha akĩgweta tabarĩra ĩno ta njĩra njega ya kũnina maramari. Now that we have adequate food supply around courtesy of this irrigation project, we expect the youth around, we expect our mamas basically to get engaged full time and everybody else. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Maragwa Ridge mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge muciĩ wa Tuginotana. Toingire Kiambu kuria ikundi iria ciramataga andu aria akũrũ matũra-inĩ nĩ ciendekithĩtie mbunge ya bũrũri kwĩka kũhĩtũkia watho wa kũramata andu aria akũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Watho ũcio ũtanyĩte kũhotithia akũrũ kwamũkagĩra motungata matiganĩte ma thirikari matekũrĩhio, na akũrũ acio maroiga mbeca iria matũmagĩrwo nĩ thirikari ciringi 2,000 oro mweri itiraigana mabataro mao. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa Kiambu Charles Gĩkũnga wa Kariuki. Ikundi iria ciramataga na kũrũmbũiya andũ arĩa akũrũ matũra-inĩ nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ mbunge ya bũrũri gũthugunda mawatho ma gũthaitĩra akũrũ. Tagwo Eunice Njeri wa Waweru, acio matarĩ na mũndũ wa kũmanyitĩrĩra kana kũmateithia rĩ makona magateithĩka, magatiga kũgĩa na ngoro gũthĩna, tondũ rĩrĩa ũtarĩ na hinya na rĩrĩa ũtarĩ na ũhoti mũndũ nĩ athĩnaga ngoro, na nĩkĩo marakua na ihenya. Aciari atũmanyitĩte o nĩ ngũrũndi twĩnyitĩire, na wĩnyitĩire ngũrũndi ndũngĩende thenge, kwoguo watho ũcio ũngĩhĩtũkio ona ithuĩ twĩ ciana ciao no tũkene. Makĩaria itũra-inĩ rĩa Ondire Kikuyu kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe ĩcokereirie akũrũ a itũra rĩrĩ na arĩa marĩ a gĩkundi kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũikara Ondire thutha wa mũthũngũ gũthama, monanĩtie na ciĩko ũrĩa andũ akũrũ mabatiĩ gũtungatwo. Amaitũ aya na baba magĩtarĩria kĩgirĩko kĩao na mathĩna marĩa mageragĩra rĩrĩa marĩkia
kũrĩkia kũrera na gũtigwo gũikara mũciĩ. Njĩtagwo Win Kariuki. Aciari aingĩ nĩ maremereirwo mĩciĩ-inĩ, mationanaga tondũ na kanitha-inĩ matihotaga gũthiĩ, koguo nĩkĩo tweciririe tũmaheage one central place magoka makarĩanĩra. Rĩu ithuĩ andũ akũrũ tũkwenda ũrĩkũ? Tũkwenda thayũ, tũkĩenda thayũ. Wĩ mũrwaru ũthiĩ thibitarĩ ũgĩe na mbirũ nene nĩ tũmarutagĩra mbeca. Ũngĩgĩa na mathiko korwo na mbirũ nene ya thibitarĩ nĩ tũhothanagia mbeca nĩgetha ũhote kuma. Marenda mũbango wa kũmatũmĩra mbeca o mweri ũcenjio na mbeca ici ciongererwo. Hezekia Kung'ũ akĩnuthia tondũ iracererwo mũno na andũ nĩ arwaru nĩ marenda gũthiĩ thibitarĩ, nĩ marenda kũrĩa, marenda ndawa, nĩ mahiũhĩrio mbeca icio ciaku. Ũtungata wa thirikari rĩ, tũheagwo mbeca icio wega na tũheagwo thibitarĩ na tũroragwo andũ akũrũ, na andũ akũrũ rĩ nĩ tũraingĩrĩrwo mũno nĩ andũ aya nyinyi. Njĩtagwo Mĩrimũ cio nĩ iracererwo mũno mbeca cia akũrũ na ikanyiha, nĩ mbeca nini itingĩigana ndawa, rĩngĩ nĩ pressure, mũndũ ũkinyaga magũrũ, maũndũ maingĩ mũno maingĩ mũno matuongerere mbeca ingĩ. Oho makĩendekithia thirikari kũgathĩka mũbango wa ũrĩa aya akũrũ mangĩheagwo motungata matekũrĩhio. Hezekia Kung'ũ akĩnuthia no atukio mĩaka ĩyo 73 nĩ magateithio maingi nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Ondire Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 16 riboti yo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matamaru nĩ kũmamũkĩra na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Jeff Omoga wa Waithĩra gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tugeshua. Shua. Round 1. Hello Monday. Tugeshua. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotuĩka nĩ werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97